Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa amemba a kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Mombatha. Atongoria kĩama gĩkĩ maroiga gĩthurano-inĩ gĩũkĩte marenda gũkorwo thirikari-inĩ nĩguo makorwo na ũhoti wa gũtua matua marĩa magĩrĩire. We have made the conscious decision that going forward we will pursue change and reform from inside government. ODM has decided to be at tables and meetings where decisions that hurt our people are being made and to turn them into decisions that support our people. Atongoria aya makiuga marenda thirikari ĩmarĩhe kĩgĩna kĩao gĩa ciringi mbirioni 12 kĩrĩa maroiga mekũhũthĩra gwĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya. The state to fully release political party funds to political parties to fund the activities of all political parties, including ODM, as part of our belief in funding democracy and progressive politics as part of the ODM belief. The government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Bilioni 12. ODM ĩkĩũria thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yarĩha marĩhi kũrĩ andũ arĩa othe mahutirio nĩ nguraro kana ngahĩha iria ikuruhanĩtie maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We task the party to engage state to fast track the implementation of the compensation of victims of police brutality as endorsed in the national budget and consider extending it to periods beyond the provisions of current legislation. Kahinda-inĩ kau maminista a kĩama gĩkĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ moigĩte matigũtiga gũtetera kĩama gĩkĩ makiuga ũcio ti ũteti ĩndĩ nĩ gũtetera kĩama kĩao. Kabla ya John Mbadi o Wycliffe Oparanya o Hassan Joho o Beatrice School o Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. We were seconded to government by this party, and so we could not hold the same positions. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them. Because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. ODM yũrĩtie thirikari yongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ akũrũ kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 6,000 o mweri. Also make government take care of single mothers and make government raise the upkeep of the elderly from the current 2,000 Kenya shillings to 6,000 Kenya shillings per month. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ndekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria nyingĩ ĩndĩ ndũmĩrĩri yake nĩ thomirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.